nigutuĩrĩtie ona ngakũrana ngarora wega nona ngataũkwo nĩamu we Ngai we mũthemba mwega. Reke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi njata Kĩmiti wa Gĩtaũ. Ũmũthĩ ndĩari mũtha thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kiambu. Gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Ndenderu handũ hegwĩtwo Kagongo. Nĩkuo tũkĩte gũcera nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩtaũkwo maũndũ merĩ kana matatũ megiĩ ũrĩmi. Andũ aingĩ arĩa manakorwo makĩrĩma manakorwo na thogora mũnene mũno wa kũhiũhia maĩ ma gũkama. Ũgakora wĩna kũhiũhia maĩ ma gũkama ng'ombe, gũkama mbũri ona maũndũ mangĩ ta mau. Ũgakora atĩrĩrĩ nĩ ũnda kũrugĩra ngũkũ ciaku, ngui ciaku no ndũrĩ na thitima njega cia gũkũrĩka atĩa kũrugĩra ngui iria. Ũgacoka ũgakora atĩrĩrĩ maĩ ma gwĩthamba mana moka hiũhie. Thogora wa kũhiũhia maĩ mau ningĩ ũrĩ igũrũ mũno. Ndĩraria ũhoro wa kĩ thitima nĩ yambatĩte mũno. Twĩ ta arĩmi ũgakoraga atĩrĩrĩ nginya chafu kata nĩ wenda gũkorwo ũkĩhũthĩra rĩ nĩ wenda thitima nyingĩ nĩgetha ũhũthĩre. Ndeto ĩyo yothe nĩ ĩhũthĩtio nĩkĩ? Nĩ tondũ no ũhũthĩre kĩndũ gĩgwĩtwo biogas. Andũ aingĩ arĩa othe manaigua ũhoro wa biogas nĩ njũĩ aingĩ nĩ arĩa menao na aingĩ nĩ arĩa matarĩ nĩ tondũ matirĩ mahota gũkorwo makĩmenya atĩrĩrĩ Kĩmiti tũgwaka atĩa biogas, Kĩmiti biogas ĩngĩtũteithia atĩa. Ona ningĩ mwakĩre wa biogas yaku rĩ hihi wagĩrĩirwo gũkorwo hana atĩa. Nĩ ũndũ wa mana mangĩ maingĩ nĩ tũrĩ na ataaramu na ningĩ twĩ na mũndũ gwĩtwo Purity. Andũ tarĩrie ndeto ĩno tũhote kũmĩtaũkwo na njĩra ĩiguĩte. Tũtiĩtinda haha chai na karara, reke tũingĩre kuo tũmenye ndeto ũrĩa ĩkĩhana. Twaririe twĩ gũkũ wewe kama mbaya. Jambo. Ũhoro waku? Rĩu rĩ niĩ manjĩtaga ũguo wanjĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ. Hihi nawe reke rĩu nĩgetha mwĩroreri witũ ahote gũkũmenya rĩ wĩtagwo atĩa? Na niĩ njĩtagwo Purity Kimani. Purity Kimani. Gũkũ nĩ kũ? Na gũkũ nĩkuo gwakwa. Itũra rĩa Ndenderu Kagongo. Yo mũndũ he arĩa ambagĩrĩria mwambĩrĩirie na ũrĩmi wa kĩ? Ndambĩrĩirie na ũrĩmi wa ng'ombe. Nĩguo ndambĩrĩirie. Na hihi kuma rĩrĩa wagĩcokire kwambĩrĩria tondũ gũkũ mũno ũngĩrora rĩ nĩ mĩciĩ-inĩ tũgũtirĩ na mĩgũnda ĩyo mĩnene atĩ ũngiuga nĩ maĩka na maĩka na maĩka. Ta twĩre atĩrĩrĩ hihi thĩinĩ wa ũrĩmi wanyu mwambĩrĩirie na ng'ombe cigana na nĩ challenges irĩkũ warĩ nacio kuma wambĩrĩria ũhoro wa ũrĩithia wa ng'ombe? Ndambĩrĩirie na ng'ombe igĩrĩ kũrĩa niĩ ndarereirwo mwena wa Ngong'u tũtiarĩ ũhoro wa ng'ombe twarĩ kũndũ Mburoti-inĩ. Na rĩrĩa niĩ ndahikire rĩ ndaheirwo ng'ombe ciĩkĩheo nĩ my sister in law. Na ngĩkena mũno no tondũ ndiũĩ ũhoro wa ng'ombe rĩ ndathire na mbere na gũthoma ndaigua ithomo kũrĩa cirathio itũra ngathiĩ cia ndĩri ngĩthiĩ ũguo nginya ngĩcatch up. No nĩ gũkĩrĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkoranaga na ng'ombe akorwo nĩ ũhoro wa cumbĩ tũtioĩ kũhe ũrĩa kwagĩrĩire ũgakora ng'ombe nĩ ciarire nĩ ĩgũire na tũtiarĩ na information ũrĩa ũngĩka na ngĩcoka ngĩthiĩ nginya ngĩlearn ngĩmenya ũhoro wa ng'ombe. Kumania na mathĩna marĩa we wakorirwo wĩkĩambĩrĩria wĩna mũrĩ hihi hena arĩa wambire gwethana na ũtaaramu wa kũhota kũmenya atĩrĩrĩ gũteithĩka na njĩra ĩrĩkũ? Agriculture officer a kaunti itũ na nĩ makoragwo marĩ available hĩndĩ ciothe. Nĩo matũteithagia maũndũ-inĩ macio mothe. Ta twĩre mathĩna marĩa makoragwo ho wĩkinya nĩ ũhoro wĩgiĩ mũhere wa irio tondũ irio nĩ cikoretwo ciĩ na thĩna mũingĩ mũno gwakinya kwanja nĩ irio cia mũtu nĩ ũrakorwo wĩ thĩna mũnene mũno harĩ arĩmi. Ndakorire gũkũ kwĩna mũgũnda mũnene na tondũ nĩ twathomithirio ũhoro wa irio iria njega cia ng'ombe rĩ ngĩambĩrĩria na ũhoro wa kũhanda thara na lucerne na gũthondeka silage ya mbembe. Rĩu nĩwe koretwo ĩkĩndeithia. Kĩrĩro kĩa arĩmi ũhoro wĩgiĩ raw material cia gũthondeka irio nĩ gĩkoretwo kĩ igũrũ mũno na irio cigakorwo ciĩ na goro makĩria. Hihi ta tũtarĩrie we wĩ ta mũrĩmi nĩ ũkoretwo na challenge ĩno no ũhotete ta overcome challenge ĩno ya irio? Thĩna ũrĩa ũkoretwo ũkĩngia nĩ ũhoro ta rĩu rĩrĩa twahanda mbembe rĩ ũkona mbura nĩ yarengeka mbembe itarĩ irakinya harĩa ciagĩrĩire. Na ũhoro ũcio wa mũtu ũgakorwo ũgĩtũgia nĩ gũkorwo indo ciothe ciĩ na goro. Ngĩhota gũkaĩra thirikari mũno maririkane mũrĩmi mũnini tondũ nĩ ũrahinyĩrĩrĩka maũndũ-inĩ mothe. Ũgakora akorwo nĩ irio cia ng'ombe nĩ ũragũra goro mũno, akorwo nĩ macumbĩ na mĩtu ĩyo no ũgakora iria ũragũrĩrwo ũru. Ũgakora mabroka nĩo mara benefit na arĩa magũraga iria rĩu. No mũrĩmi agakorwo arĩ o harĩa thĩ akĩhinyĩrĩrĩka. Gũkũ nĩ ndona nginya kwĩna ngũrũwe na hihi ta twĩre wambĩrĩirie ũrĩmi waku wa ngũrũwe na njĩra ĩrĩkũ na hihi wambĩrĩria ũrĩmi waku ũkoretwo ũgĩgũtwara atĩa? Ũhoro wa ngũrũwe twambĩrĩirie mwaka ũyũ nĩ kuona andũ kadhaa arata akwa nĩ mara benefit mũno na ngũrũwe na nĩ nyonete nĩ ma ngũrũwe nĩ cireka wega. Ndambĩrĩirie na ngũrũwe ĩmwe tu ngĩgũra ngũrũwe ngĩcoka ngĩheithia ndume na ndakĩirwo nĩ bundi ndetiria gĩũka kũndorera ũrĩa ngĩnjakĩra. Rĩu tũthiĩte tuongereire ũguo
ona nyingĩ nĩ iria tũrakoretwo twendia. Purity ta tũtarĩria atĩrĩrĩ, tigania na ũrĩmi wa ngũrũwe na ng'ombe, nĩkĩ kĩngĩ ũkoragwo ũkĩrĩma thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ? Mũgũnda ũyũ nĩ ngoretwo ngĩrĩma indo cia greens nyeni mĩthemba yothe, tondũ rĩrĩa twahũthĩra gĩcoro nĩ gĩthiaga mũgũnda, na nyeni citũ tũtihũraga ndawa, tũtiĩkagĩra fertilizer, twĩkaga ũrĩmi wa drip irrigation, na nĩ cikoretwo cigĩka wega mũno na thoko ĩho. Hĩndĩ ĩrĩa ndaigire ngũrũwe rĩ, nĩ ndagĩire na complain ya my neighbors gũkũ nĩ ũndũ wa gĩcoro gwĩka atĩ gũthiĩ na kwao, ngĩcoka ngĩthoma ũhoro wa biogas. Ngĩnyitithanio nĩ mũrata wakwa na kambuni ĩho mũirĩtu wĩtagwo Karo, mathondekagĩra andũ biogas. Na nĩ ndatũrĩte ndĩmũcarĩtie mũno, na tũkĩaria nake rĩrĩa ndamuonire, na akĩhe ihinda rĩa gũcaria mbeca. Magĩũka makĩnjakĩra biogas, na nĩwe ĩkoretwo ĩgĩtũteithia, akorwo nĩ ũrĩmi-inĩ ũyũ wa ngũrũwe, rĩrĩa ndĩna twana tũnini twaciarwo, nĩ tũrĩ itawa rĩa brooder. Twana twakwa tũtithĩnĩkaga nĩ ũndũ wa heho, rĩakanaga wega mũno. Akorwo nĩ ũhoro wa kũruga, indo ciothe nginya gĩtheri na kĩ, tũhũthagĩra biogas. Akorwo nĩ gwĩthamba twĩthambaga na kĩraĩ, rĩu ithuĩ twĩthambaga tũrũgamĩte na andũ akwa. Shower ĩrutaga wĩra wega mũno na nĩ ĩndeithĩtie mũno. Nĩ mathĩna marĩkũ ũngiuga Purity wanacemania namo? Hatirĩ challenge ndũnganĩte nayo. Tondũ ndĩna gĩcoro, provider nĩ ndĩreka ũrĩa kwagĩrĩire, rĩu hatirĩ na thĩna ũngĩ. Hiyo ũngiuga thogora wa mũtũrĩre ũkoretwo hana atĩa wa ũkorwo nĩ ta thitima na maũndũ marĩa mangĩ ta mau? Kai biogas nĩyo maũndũ mothe kĩmitireke ngwĩre ĩndeithĩtie maũndũ-inĩ mothe. Thitima nĩ ndarĩhaga goro mũno, ona ũgakora rĩngĩ ndĩrahũthĩra ngũ gũtũra ndemaga mĩtĩ ngũraga ngũ, akorwo nĩ indo ta gĩtheri na kĩ, no kuma ngĩe biogas maũndũ makwa mothe nĩ mahũthire, ndeithĩkĩte mũno. Na gĩtũmi kĩa Joy ici mũndũ ũgwĩtwo Purity nĩ tondũ gũkũ gwaku ndĩrageria kũrogota kĩndũ gĩgwĩtwo gĩcoro, no ndingĩga na handũ ona ha ingĩona gĩcoro. Nĩ gũtheru gwĩciria wakĩrogota gĩothe. Nĩguo kũrĩ ataaramu arĩa tũkoragwo nao, nĩ harĩ mwanake wĩtagwo Kamau, na ena gũkũ kĩanda nĩ mokaga kũrora kana hihi nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩkorwo ũrahĩtana, na niĩ tũtigũthiĩ nawe kĩmĩtĩ nĩ ũkũmũkora na haha kĩanda, tondũ ng'ombe ĩno nĩ ĩrania nĩ ĩrenda gũkamwo nĩgetha ndĩmĩrutĩre wĩra. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na niĩ rĩ, tondũ nĩ ĩrania rĩ, mĩĩrĩ atĩrĩrĩ, ndinona kĩndũ ingĩrogota. Twĩ hamwe mũno. Mwĩroreri hatirĩ ũndũ ũtanganja, reke tũikũrũke tũgacemania na Mau. Mau nawe rĩ, nĩ mũthondeki wa kĩndũ gĩgwĩtwo biogas. Biogas nĩ kuuga atĩ nĩ ũthondekaga kĩnyũmba kĩu, tumenye kĩnyũmba kĩu gĩthondekagwo atĩa. Nĩ ndiũkaga nĩ kĩnyũmba, nĩ tũgũthoma, nĩkĩo tũkire tũthome, tumenye kana tũgũthondekerwo biogas. Kimoja nĩ tũikũrũkai tũgacemania na Mau.